Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti na gavana wa kũrĩa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ Karanja wa Nyoro. Rĩu tũrĩa tũngire kwĩngĩ na ndagĩtarĩ na mũthĩ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa gũthondeka andũ. Karanja wa Nyoro nĩ ndagĩtarĩ wa gũthomera na ũhoro wa ũteti, no mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ njĩragwo nginya nĩ twana oĩkaine ta the barefoot doctor. Nĩngwenda kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmaga etwo the barefoot doctor. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa rũgendo rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩmenya atĩa mwĩrĩ waku wĩna gathĩna hĩndĩ ĩngĩ atũrio ũgĩthiĩ kĩoro gĩa irima. Ikoragwo ciũria ikoragwo kũrĩa mũciĩ cia irima kũrĩa icagi-inĩ. Wa squat waigua mwĩrĩ waku ndũngĩhota kũ-withstand nginya ũrĩkie ũrĩa ũgwĩkaga ũmenye mwĩrĩ waku wĩna gathĩna. Ũmũthĩ nĩ egũtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũndũ angĩmenya hihi mwĩrĩ waku ndũrahihia wega kana ndũrĩ sawa. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Hamisi Kote wa kuma kũrĩa kwa Human Garage. Ũhoro waku? Mwega mũno Njoroge. Na nĩ wanjĩrire atĩ mũndũ nĩ ndagaikaraga athiĩ garage. Yes. Kenya mbere na kũgeithia mwĩroreri kabisa wa Inoro o harĩa hothe ũrĩ na njokie ngatho nĩ gũtuĩka atĩ mũikaraga hau na mũgagĩtwĩrorera na mũgathikĩrĩria tũramwĩra nĩ mwĩhoko witũ atĩ tũ advice tũrĩa tũmũheaga nĩ tũkũhota kũmũteithia na ũrĩa mũhotaga gũcurika maica manyu. Na ndĩrenda njambe insist atĩ gĩthomo gĩkĩheanaga ti contradict contradict modern medicine. Ngoragwo ngĩheana gĩthomo based on wellness na based on understanding yakwa kũringana na ũrĩa kĩndũire na ũrĩa andũ a tene mahotaga gwĩka atĩ kũ-enjoy ũgima wa mwĩrĩ. Koguo ndienda gũtuĩke atĩ nĩ ndĩra contradict modern medicine, nĩ ndĩraheana ũndũ ũngĩ mũndũ angĩhota gwĩteithia na gwĩka mwĩrĩ wake ũkorwo wĩ healthy. Kabisa. Na ndona ndĩrĩ na kĩratũ ndĩrageria gũcũthia ndikana kamera yakwa nĩ kũnyonera magũrũ maku. Ndĩrona mũthĩ woka magũrũ matheri kana ũthiaga magũrũ matheri. Nĩkĩĩ gĩtũmaga ũthiĩ magũrũ matheri ndagĩtarĩ kana ũgaikara magũrũ matheri? Ũtarĩ yani ũtarĩ na kĩratũ. Ngũkwĩra atĩ ngari no ĩthiĩ ĩtarĩ na waya ya thĩ. Aca. Nyũmba tuone ugo ĩ magũrũ matheri. No ngari ndĩngĩthiĩ ĩtarĩ na thĩ. Waya ya thĩ. Ona nyũmba ĩno ndĩngĩakwo ĩtarĩ na waya ya thĩ. Correct. Ona mũndũ tondũ mũndũ nĩ ta mũmera. Koguo nĩ tũbataire gũkoragwo tũgĩconnect na the ground. Twĩmĩtaga mother nature. Wa connect na the ground ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ mwĩrĩ waku specific organs cia mwĩrĩ waku ituĩkaga recharged. Mwĩrĩ ũka drain kĩndũ gĩtagwo inflammation kana mamira. Because inflammation nĩguo mũrimũ ũrĩa mũnene mũno tũrwaraga. Koguo go ground nĩ one way ũngĩhota gũgũteithia kũrigĩrĩria kana reduce the amount of inflammation mwĩrĩ waku na gũgũteithia mwĩrĩ waku ũkorwo ũkĩhonia guo mwene. Tareke nyite wega. Rĩu hĩndĩ ndakũrũgoka gwakinya tĩri-inĩ rĩ kana gwakinya in surface rĩ nĩkĩĩ gwĩkaga gwakinya rĩ surface nayo ĩkoragwo na kĩ? Rĩu ground rĩ one of you is positive charge, egg na negative charge. Rĩu positive and negative attract. Koguo ũdrainaga the negative na ũgatake in the positive charge from the ground. Go example. Wauma gwĩra ũmũthĩ rĩ wainũka rĩ what is the first thing wĩkaga? Kũruta iratũ. Nĩkĩ? Ndigwo ikĩnogia. Exactly. Nĩkĩ? Tondũ ado human being nĩo the only animal in the planet mekĩraga iratũ na makoragwo mena a multitude of health challenges. You know, Ngai agĩtũmba ndenda wĩke njara yaku ũguo ũgerie kũnyita gĩko na ũguo no ũhote kũnyita? Aca. Okay, chokia na thutha. No ũhote kũnyita? Kidogo. Wĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte palms cia guoko gwaku na makinya ma guoko gwaku mombo mena different grip matahana ũũ? Nĩ tondũ tũkĩũmbwo tũgĩũka gũkũ thĩ Ngai ndaintendete tũkorwo tũgĩkĩra iratũ but aintendete tũkorwo twĩna adaptability ya gũkorwo tũgĩikara na environment na that adaptability nĩ gũkorwo tũkĩhota gũthiĩ magũrũ matheri. Ũngĩrora cũcũ wanyu kana cũcũ wa mamu wanyu ndarĩ ekĩra kĩratũ nginya agĩtwo na ona ngĩmũheire kĩratũ nĩ kũmũnogia nĩkĩ na maikaraga mĩaka mĩingĩ gũtũkĩra. Rĩu rĩ ũngĩrora ta rĩu rĩ ũkuona cũcũ witũ kana cũcũ waku wa rĩu kana cũcũ wa mwana waku agũikara akinya mĩaka itũ ndangĩruta harĩa arĩ bedridden kana nĩ arakuo na gatĩ. Cũcũ wao akuire na mĩaka igana kana na ite kĩndũ agĩthiaga mũgũnda gũkũra kagwacĩ kana kũgĩa karigũ. That is the difference. Koguo ni choice nĩ itũ no decide wone maũndũ marĩa mekagwo na wisdom ya ancient wone ta marĩ mawana ũthiĩ he modern medicine which modern civilization which in kirora kuma nja nĩ very lucrative but
in terms of health and wellness ni detrimental to your health. Haya, what is health? Mundu ngirwo tarugejuria atiriri mundu ena ũgima wa mwĩrĩ kana ũgima wa mwĩrĩ Yes. nĩkĩ kũringana nawe? Ũgima wa mwĩrĩ kũringana na World Health Organization ũdefinagwo ta a complete state of physical, emotional well-being. Nĩ kuuga atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩa kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩaku kĩraruta wĩra, ũrĩa mũtwe waku ũraruta mwĩra, na ũrĩa ũrahota kũrelate na society. No ti kuuga atĩ nĩ gũkorwo ũtarĩ na mũrimũ kana ndũngĩrwara. Nĩkĩ ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ no ũkorwo wĩna mũrimũ mwĩrĩ-inĩ waku thaa ici tũraria nawe, no ndũrĩ na symptom. For example, heart attack. 57% ya andũ arĩa magĩaga heart attack, they have no symptom. The first symptom is death. Okay. Okay? So, tuki-understand ũguo nĩtũka-understand atĩrĩrĩ, other people, other definitions iria ciĩkĩtwo ciugaga atĩrĩrĩ, health, it is how, nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũrutaga wĩra on every single day. Koguo rĩ, it is important niĩ nawe na mwĩroreri ũkorwo ũgĩka regular functional health checkup. Nĩkĩ? Tondũ health is about function. So if your body functions normal, you can have normal health. Okay? Twatoka tukauga atĩrĩrĩ, the key to health is better function, meaning better health, better function equals better health equals better quality of health of life. Okay? Ati koguo wajira function tuganite ndiriri ni murutire wakwa wa wira wa mwiri. Yes. Functions ni ta moko uria mareka ati moko makwa no mohete kuya thimu ino no mate kuya kindu giki no mwiri wakwa no hote kundwara haria niyo functional. Yes. Iyo niyo function. Koguo na kana ni urahota kumeria, ni urahota kwaria, ni urahota guthie kioro. You get it? Utari na ki njiraga andu atiriri nda yaku igikwira ugigwa nda yaku ni rakura i hau, you in problems. Niki nda yaku imentetwo kwa silent. Ndufatire kumenya i haha. Ndagire kuigua nda. Ndufatire kuigua kindu. Ndufatire kinya kumenya iho. Niki because ifatire kwa silent. Waigwe kenegena, it's a signal, it's a sign at hena undu reda kwa happen. Ona kuhihia, that is also. Ona kuhihia ugigwa rahia. There's a problem. Ugigwa komokaga ukamata itinga. There's a problem. Gutire ukingorota, there's a problem. Those are signs. No kaigi tutitekaga icio as a big issue. But nigetha hote gukwerethera wega ri, I like nyenda kuhuthira kanyamu gaka. Turore atiriri, he kindu gitagwo feeling versus function. Uria ndiraigua i? Uria uraigua? Uria muraiguaga i? Yes. Feeling versus function. Kanyitega gate kuinaina. Sorry. Feeling ni ndiraigua na function ni mwiri waku uraruta wira. Okay? Mwiri witu ri ukontrolagwo ni kindu twitaga the central nervous system. Okay? The central nervous system ni ki? The central nervous system ni brain yaku na spinal cord. Brain na spinal cord ri ni cio ikontrolagwo uria mwiri urutaga wira. Na riu tugiuga ni kunyita brain na spinal cord, tugayanie tuwike tuteme cross section. Tuteme across, tungiona indo ithatu. Tungiona ni kuri nerves cirutaga wira utagwo motor. Motor ni kuga atia Njoroge ngaithia Hamisi wa itumbĩ rĩrĩ, Hamisi eherie gaka voluntary, Hamisi ukira uthii haria. Iyo ni motor function, ni ability ya gwika undu ureka function wiritwo na kana wirite. Alafu ni hari kindu gitagwo autonomic nerves. Ndathie toro ngoro yako ni guthi na mbere kuhura, ni guthi na mbere kuhuhia, digestion ni guthi na mbere na ni ngukorwo ndi toro. Iyo itagwo autonomic. Alafu ni hari system wingi iria ijiraga uria na thiini gwako kuhana na uria mwiri wako ora adapt to the environment. Okay? Iyo nayo itagwo sensory. Riu ri andu aingi mauga atiriri ni ndiraigua undu feeling versus function. Tuga atiriri feeling good is not equals to good health. Niki tondu riri no ukorwo we nduri na handu uraturwo na nduri handu uraigua uru, no wina weakness. Okay? Mwiri waku ni weak. No ukorwo nduri handu uraturwo no ni ugia ibonga. Muscle spasm. Na ikiha ni ugia ikiha. No ukorwo nduri handu uraturwo no ukagira ringi kiroko wi munogu. No ukorwo tari handu uratura no uigua mwiri waku wi munyitanu wikara ukiragwitamburukia all the time. At the same time, no ukorwo tari na handu haraturwo na wakorwo wina allergies, wina sinus kuhingana ki kana wakorwo wina very low energy.
ndũĩ na energy ya gwĩka kaũndũ uma wakinya harĩa no wathira hinya waku no wathira gakorwo rĩngĩ wĩna mathĩna ma digestion you know na kana gakorwo wĩna mathĩna ma breathing ici ciothe rĩ itirĩ ruo no igua nĩ science irakwĩra hena kaũndũ karathiĩ na mbere mwĩrĩ-inĩ waku no hĩndĩ rĩu ici ciatuĩka too much ciatuĩka stressed kahinda kanene over time indo ciothe no nginya ukamenya time is the factor ya ku determine health ciatuĩka tight over time ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ the sensory communication ile twĩraga ũrĩa kũrekĩkana thĩinĩ na ũrĩa mwĩrĩ witũ adapt na environment ĩkanjia gũkwĩra hey kũragĩa heho kũragĩa rugarĩ nĩ ndĩrathithina correct post yaku ikanjia gũcenjia kanjia gũthua kanjia kũinama mwena ũmwe kana ino either wĩna membere either ũthiĩ wĩhũgũrĩte mwena either wĩna mwena alafu mũthenya wa mĩthenya kaigua ruo nĩ ruo rwa mũico ndona atĩrĩrĩ twambire twaigua kĩrĩa twambia kũigua mwĩrĩ kwaga hinya twaigua mwĩrĩ kũnyitana malaji moka tucoka tuona nĩ twanjia kũigua gĩkĩha nake rĩu gwacoka ningĩ ruo kakĩũrũ twanjia kũigua ruo rĩu nĩ mũndũ ũkaga thibitarĩ no andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ no igua watarĩ gũthiĩ thibitarĩ gũkũ tene if you are to do it the right way ũngĩathire tene twakiuga atĩrĩrĩ nĩ wa notice atĩ part ĩno neno nĩ nene gũkĩra sensory okay ĩkĩtwo ũguo Ngai amĩkĩte ũguo for a reason tondũ kwa indo ciothe nĩ sensitive nĩ ta kũndũ kũngĩtũra kũhũrĩtwo ndarama kana inegene mwĩrĩ waku ndũngĩkorwo wĩna calmness okay na tugaga pain gĩtũmi kĩa haha akorwo hatarĩ na ruo rĩ nĩ tondũ mwĩrĩ witũ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo tension thĩinĩ nĩ ta ũrĩa thitima ĩno nĩ harĩ bulb yao nĩ harĩ kawayo gwa filament karĩa gatũma thitima yakane kanyamũ kau gagĩtuĩka na hatirĩ mwaki okay na gathitima gaka kawaya gaka rĩ nĩ karigicĩirio na ngirathi ĩno ĩrigicĩirie rĩ nĩyo twĩtaga connective tissue nĩyo twĩtaga the fascia koguo kawaya gaka no nginya gatuĩke protected ngirathi ĩno ĩngĩkua gaka no kone gakua koguo communication ĩgatuĩka affected twanyitanĩra nginya hau ndanyita wega biũ reke njuge kuma hau njuge atĩrĩrĩ nĩgetha the next thing tubatire kwĩũria nĩ kwĩũria nĩkĩ gĩcontrolaga health no atwĩra health nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wakwa ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ndiraigua nginya ruo na nĩ kwa ihinda koguo nĩ kaũndũ ka mũthenya ũmwe no korwo mũthenya mwega rũciũ wĩ mũru no ũngĩhota kuoya thikũ cigana ũna rĩ ũcio nĩguo ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũgima wa mwĩrĩ ũcio ũrehagwo nĩkĩ nĩgetha tũmenye ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no nginya twambĩrĩrie na kĩndũ twĩtaga life force life force nĩ kuga atĩa itumbĩ rĩrĩ rĩna muoyo rĩna life ĩtiguo no rĩrĩ riki rĩ rĩtingĩambĩrĩria life no nginya magĩe matumbĩ maigana magĩe matumbĩ merĩ matumbĩ maya magĩa merĩ rĩ hakagĩa life rĩu kĩrĩa gĩtũmaga itumbĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩgucanie rĩnyitane ũguo rĩ ĩtagwo innate intelligence nĩ intelligence nĩ intelligence nĩ life ĩrĩa itumbĩ-inĩ rĩu yanyitana igĩrĩ hakagĩa power hakagĩa ta ya thitima current ĩga form that current nĩyo ĩtagwo innate intelligence now this current ĩtũmaga cells ici cianyitana cikanjia gwĩka atĩa kumultiply millions of cells later tugakorwo twĩna a living something a living being that living being rĩ the first 18 to 24 days network ya the brain and the spinal cord ĩgathondekwo why because the brain and the spinal cord controls life kana controls function na tũkona atĩrĩrĩ the brain and the spinal cord no cio ciĩga iria he mwĩrĩ witũ ciĩ protected thĩinĩ wa bone koguo brain ĩgakavwo nĩ skull spinal cord ĩgakavwo nĩ vertebrae 24 he mwĩrĩ mahĩndĩ 24 mahĩndĩ makorwo marĩ 33 magitĩrĩte spinal cord makorwo marĩ 33 no 24 mamo makorwo ma protected the spinal cord so nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩ nĩ kĩndũ delicate nĩ kĩndũ kĩngĩthũka na kĩngĩthũkia kila kĩndũ exactly na njĩra kana mwondo akĩũmbwo nda-inĩ ya nyina rĩ thikũ cia mbere nĩkuo spinal cord na kĩrĩa ithondekagwo yes
Okay. Carry the importance ya the central nervous system, which is the brain and the spinal cord. Twakiuga atiriri hindi yo ya guthondeka hindi yo itumbire na riri ranyitana ri health ya ciuma gukorwo 100%. Life ikiambiriria ni 100%. Therefore ginya health gukorwo iki 100%. Gukorwo 100%. Number 2. Turaria what controls health. Number 2, the central nervous system is a communication center. Nikuga atia. Nikuga atiriri the central nervous system controls every cell, every muscle, every nerve, every organ, and how your body, uria mwiri waku uta ukorwo ukiadapt kumana thiini na nja health environment. Okay? Ino ikikaga atia. Ikikaga atiriri ati central nervous system, brain and spinal cord iruta messages iga communicate hari organs, na organs na jukaheana feedback to the central nervous system. The same the skin iheana communication information kumaja to the inside na from inside to the outside. Okay? So ino hapenaga at a speed of 325 miles per hour. Na yako travel her network yake do 45 miles of nerves. Yako transfer. Kuko ino communication iki happen yogu ri tugiko ituma mwiri witu ukoro ugi function the appropriate way. Meaning within a 24-hour span ngoro witu ikoragwo ihurite maita ngiri 103 magana matandatu maite mweri umwe. No, 24 hours. Ugakorwo uhurite ngoro yaku yakorwo ihurite thakame ngarani 21,000. Okay? Na ni thakame peke yake. Thakame peke yake. Thakame igakorwo travelete in a network of about 62,000 miles. Network ya blood, network ya thakame within. Na no mwiri waku iteinie. Yes. Yes. Okay? Tugacoka igakorwo at the same time the bone marrow ithondekaga 69 trillion red blood cells within that span yake ya 24 hours. Haya. All right? At the same time ukoragwo exercise it 7 million brain cells within the same 24 hours. Na tukuga atiriri this communication between the brain and the spinal cord, between the brain and the other organs, igituika interrupted, then uria mwiri witu utawira wajage wikate health itu yaje gutuika affected. Kuko tukwakatire better communication equals better health. Okay. Haya, rutajira atiriri, why is health important? Sorry. The other thing that I would say before I finish, health is important. Number 3 is that the nervous system is a control center. Is a master control. Master control niki. The human body is self-healing and self-regulating. Self-healing ni kugatiriri. Nona hindi ya wetama. Wetama hado. Mwiri waku wambagiriria kuheal immediately. Wambagia gwithondeka immediately. Tondu wajira hari ari nyamu ino bone marrow ni rathondeka cells. Mwiri waku imwe thia kwirwo hari he handu. Yes, yani iko different cells cia guthi gwika atia ku control mwiri. So hindi ya weka ati hindi ya how do I say, hindi ya wetemwa kana watihio mwiri waku wambagiria kiria healing immediately before ginyo nywe dawa kana wicirie guthi kubona mundu. Number 1. Number 2, self regulating. Hindi ya wauma huko haya na right nyingi ugiuma huko thie handu hena nduma people yaku ya ritho ni ku adjust nigetha hota kuona wega. Hindi ya wauma haha wathie turuka na kundu kwina rio inene muno mwiri waku ni uku adapt gukorwo ukikate na environment ya rio wathie kundu kwina health the same. Koguo ri tuge atiriri why is health important? Gwira atiriri health is important because the central nervous system controls the working of your body or how your body works inside
and outside. So whenever this work of the body inside and outside is interrupted, igakorwo ithukitio, then the health ya mwiri igakorwo ikiurio. No riu ona ukiujuria atiriri, then nĩkĩĩ gĩkĩ gĩtũmaga health ithuke? Enemy ya health nĩ indo cigana? Nĩ indo igĩrĩ according to the way I've seen. Na no explain wega muno. Nĩ ndĩranyita koguo hĩndĩ ĩrĩa ndatihio rĩ, hakiri ici kanyamũ kare tunyamu tũrĩa Ngai yombĩte mwĩrĩ wakwa ũthondeke rĩ, nĩ tũratũmwo wĩra, nĩ ta thigari tũmagwo ihenya igathiĩ gũthondeka harĩa. Exactly. Kana ango ndacenjia handũ gwathi heho rĩ, mwĩrĩ ũgathondeka ũgatũma thigari cia kũgwĩra kwĩna heho nja. Exactly. Iyo nĩ ruanjĩra communication nĩ yakwa rĩu na ndĩrĩa ciĩ nja. Yes. Na njoke rĩu ngwĩra atĩrĩrĩ, indo igĩrĩ nĩ citũmaga tũrware. Kana icio iko irene nĩ yaitũ tũrware. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo densification. Densification nĩ kuuga atĩa? Itumbĩ ta rĩrĩ rĩagwo haha rĩ, rĩna kĩmira. Kĩmira kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũ grind. Na kĩmira kĩu kĩgrindaga he rwambũ rũrĩa ngũkwĩraga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa grinding ĩno yaga, ndũngĩhota kũmeria na gũgatuĩka affected, digestion ĩgatuĩka affected, kũmove gũgatuĩka affected, indo nyingĩ igatuĩka stiff. Indo icio ciatuĩka affected rĩ, the same thing, mahĩndĩ maya ma spine matuĩkaga misaligned. Matuĩka misaligned rĩ, makanjia cause compression on the nerves. Nerves nacio kanjia communicate wrongly. To mess that communication system, what happens is that to affect the life force, ĩrĩa tugire nĩyo yambagĩrĩria kĩ life. Nĩyo tũmĩtire the innate intelligence. Number 2, it can affect the communication center. Nĩyo tugire nĩ central nervous system. So if the body does not communicate properly, nĩ ũkũrwara. Ĩgacoka ĩka affect number 2, the master control. Master control yatuĩka affected, the body ndĩngĩmenya kwĩhonia na ndĩngĩmenya kwĩregulate na ndĩngĩhota adapt into various stresses to the through in life. Rĩu ningĩ no ũcoke wĩyũrie, okay, what are these stresses of life? Nĩkĩĩ gĩtũmaga mwĩrĩ ũcio kanjia gũkorwo rĩu rĩ, Ngai angĩkĩũmba warĩ, onjire mwĩrĩ ũyũ kĩũmba Ngai agũmbĩte wĩ perfect. Yes. Nĩkĩĩ kĩarehe nĩ indo ithatũ. Itumbĩ rĩrĩ rĩna rĩa ithatũ. Rĩna shell, rĩna white yolk, na rĩna yellow yolk. Kĩmũruru kĩrĩa kĩa yellow, kĩmũruru kĩa white, na gĩpati kĩrĩa kĩa white na gĩkorogoco. Yes. Gĩkorogoco nĩ structure. Structure nĩ physical body. Physical body no ĩtuĩke affected na kũgwa, birth process, kuhurwo, kunĩka, gũthĩnjwo, kũgĩa accident, indo ciothe ingĩhurt the physical body. Mwĩrĩ wa nanja. Metabolic kana chemical. Chemical nĩ kĩ? Nĩ irio iria tũrarĩa, nĩ cukari, nĩ artificial sweeteners, nĩ dawa, nĩ over the counter, nĩ self prescription. Kĩrĩa gĩothe ũrarĩa yani. Irio ũrarĩa. Emotional nĩkĩ? Emotional nĩkĩ? Nĩ verbal abuse, nĩ procrastination, nĩ perfectionism, nĩ loss of someone, grief, nĩ relationships, nĩ stress ya mbeca, nĩ, the list is endless. Now, warĩkia ũngĩrora maũndũ macio mothe twagweta, you realize that ithuothe in life, everybody, mwĩrori nawe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagĩa health stresses. Aya, number 1. Number 2, you realize that health stresses ici twagĩa rĩ, ciambagĩrĩria from childhood. Okay? Na nĩ tũ nĩwamenya atĩ health stresses affecta indo iria tũ affecta chemical, physical na emotion rĩ, nĩ responsibility yaku ukorwo atĩ it is important to take the initiative ya ukorwo ukienda kurora how your body is function, ona akorwo ndwĩ na symptoms, ona akorwo ndwĩ na any signs. Okay? At the same time, tukauga atĩ early detection, ũngĩambĩrĩria kũrora function yaku tene, ũrorwo tene, then you have a better chance gũkorwo ũtagwĩkĩra mwĩrĩ waku into a compromising situation where ũkorwo ũkĩgĩa future diseases, future ailments. And finally, njuge atĩ tondũ nĩ twamenya maũndũ maya mambagĩrĩria wĩ mwana, then it's important gũkorwo mwana waku akĩambĩrĩria check up mũnini kuma from birth to end of life. Why? Tondũ within our course of life, we will suffer from a lot of stress. Haya, taru ũngagĩrĩria gũcekwo kĩna tondũ mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ rĩ, athiĩ thibitarĩ rĩ, tugete oketa gũkũ garage rĩ, wagĩrĩire ũrĩa mũndũ atwara garage rĩ, wagĩrĩire gũcekwo kĩ? First of all, nĩ rũgano rwaku. Wabe ũheane rũgano rwaku. Kuma waciarirwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wanagera magagũ challenge my health. To nginya ũkorwo nĩ ũthiĩte thibitarĩ. For example, head magĩa allergies na recurrent allergies na rĩngĩ ndũthiaga thibitarĩ, but they have been there recurrent. That is an important thing for us. Akorwo rĩngĩ wagondoki no gĩthondeko kana ũkinywa no gĩthondeko no gĩthira, that is a concern. Twarĩkia kũrora maũndũ macio rĩ, tũkarora kĩndũ gĩtagwo nerve tension, tukarora muscle tension, tukarora organ tension,
tukarora weight distribution ya mwĩrĩ waku from left to right, tukarora posture yaku, tugacoka tugeka kĩndũ gĩtagwo functional screening. Tweka functional screening nĩ kuona nĩ kuga atĩ nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũraruta wĩra, nĩkĩ ũngĩhota gwĩka na nĩkĩ ũtangĩhota gwĩka. And then finally tugakũhe kĩndũ gĩtagwo report of finding. Report of finding ĩno rĩ ĩheanaga nĩkĩ nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ-address gũteithia ku-address health yaku na tũkĩhota gũcenjia ũrĩa we ũraigua. Njigua rĩmwe andũ akiuga atĩrĩrĩ but one cannot become healthy again. Ngauga no, that is not true. You can become healthy if ũngĩhota gũkorwo ũgĩka atĩ ku-understand atĩ central nervous system nĩyo controlaga function, okay, na function nĩyo controlaga health, na atĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩ-control, tũngĩhota gũkorwo tũkĩruta densification na misalignment, nĩ tũkũhe mwĩrĩ a better chance gũkorwo wĩ balance, gũkorwo ũkĩruta wĩra kũringa ũrĩa wombirwo gũtarĩ na interference. Na ndona tũngĩhota kũmenyerera mũnyiginyigi witũ na tũmenyerere brain no central nervous system not cause an advantage nene mũno. Absolutely. Rĩu mathaa maitũ makani gũthira mathira mũthenya ndakũhe ndagĩka nini mũno ndenda gũkũ-apologize ra tondũ rĩrĩ ndĩrenda gũkũhe mũthenya ũngĩ tũke twarie kĩndũ makĩria ta ndagĩka 45 ndĩrona tũrabatara kĩndũ ta ndagĩka 45 no nyende wambe ũhe namba yaku ya thimũ tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno na njĩra nyambe kũgeithia mũndũ gwĩtwo Ngiri yanjĩra brother yake nĩ yokire gwaku na rĩu me sawa. Martin Martin nĩ arehire brother yake Ngiri akĩrehe Martin Ngiri akĩrehe Martin na thutha wa gũkorwo rĩngĩ agĩthĩnĩkĩte kahinda kanene na ũgima wa mwĩrĩ na athiĩte kũndũ kũingĩ nĩokire na he thutha wa kahinda ta session ta 12 nĩonete change nene mũno he mwĩrĩ wake na ũrĩa mwĩrĩ wake ũraruta wĩra na nĩ testimony na among others arĩa mahotete kũrũmĩrĩra ũrĩa tũthondekaga andũ makahona. No kĩndũ ndĩrenda kuga ta caution nĩ atĩ twĩciragia mũndũ ahonaga o rĩmwe, but we need to understand one thing: stress plus time is equals to unhealthy. Koguo ona kuhona it's a journey, it takes time, and health ndĩrĩ mwambĩrĩrio na ndĩrĩ mũico. Mwambĩrĩrio nĩ birth and nĩ death. Thank you mũno ndagĩtarĩ. He namba yaku ya thimũ mũndũ nĩgetha rĩrĩ niĩ nĩnjũĩ gĩtũmi kĩa gwĩtia namba tondũ nĩnjũĩ mũndũ ũtakanyuĩrĩ ndamenya yake rita. Namba itũ ya thimũ nĩ 0713 030 395 kana 7 0713 030 395 kana 7 na juga no ũtũrore social media orore The Human Garage he social media ciothe na no ũndore no ũnũmĩrĩre nani Dr. Hamisi Kote the Barefoot Doctor. The Barefoot Doctor Kamau mũthĩ tuma na Hamisi ekĩraga iratũ iratũ nĩ rũgano handũ hothe ona taũni ũgĩthiĩ ona hona ho gũthiĩ nĩ ndatuire itua nĩ ngũkode example ya nĩ ngũ take the risk no ti kuga atĩ andũ othe no mathiĩ kũndũ guothe matarĩ na iratũ no ku-educate andũ on the importance ya gũkorwo atĩ kahinda na kahinda no nginya twĩke magũrũ maitũ thĩ na kahinda karĩa kega mũno gũkorwo ũkĩiga magũrũ maku thĩ tĩri-inĩ nĩ kĩroko tene hĩndĩ kwĩna ime ũkorwo wĩna handũ ũngĩhota gũthiĩ ime-inĩ egũkũhe a very huge change na niĩ ndĩrenda gũ-challenge mũndũ wothe eke this in a month acoke akũhe feedback mũndũ wothe wĩna ruo handũ kana kĩndũ kĩramũthĩnia agerie gũthiĩ ime-inĩ for a month na agatũhe feedback. No niĩ kaĩ ndathiĩ gĩcagi ndiendaga wĩkĩra iratũ nyendaga wĩkĩra magũrũ matheri nĩ wega gĩcagi no rĩu gũkũ taũni ũndũ wa rĩngĩ maũndũ nĩ ũthũngũ ũrĩa tugire nĩ civilization. Thank you mũno mahinda mega ndagĩtarĩ na ũngeithirie andũ arĩa mũkoragwo nao kũrĩa Human Garage mũkoragwo ha by the way? Tukoragwo Parklands na nĩ tukoragwo Mombatha na nĩ tukoragwo na foundation ya gũteithia andũ akũrũ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki. Koguo ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ Nanyuki tukoragwo na organization ĩtagwo Tiba Bila Dawa Foundation. Tiba Bila Dawa Foundation ĩkoragwo na aim ya gũteithia andũ akũrũ athĩni mũndũ mũkũrũ mũthĩni ũrathĩnĩka na gũkorwo agĩturwo nĩ ngoragwo ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo ngĩmũhe service ta kũmũrĩhia kĩndũ no andũ arĩa angĩ nao magĩkorwo marĩ na ũhoti na nĩ magĩũka no mende gũka kiriniki kũu gwitũ no moke no magĩkĩrĩha kanyamũ kanini nĩgetha gũteithia arĩa angĩ. That's right. Asante. Ũcio tuma nake tagwo Dr. Hamisi Kote andũ aingĩ mamwĩ The Barefoot Doctor na tũkoragĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no menya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Waigua kaingĩ maũndũ maya mothe nĩ gũtwarana matwaranaga kĩrĩa ũraria wĩra waku ũrĩa mwĩrĩ waku ũraruta na nginya meciria maku. Koguo maũndũ macio mothe meta tũngĩhota kũmaiganania wothe nĩguo cio twĩtaga ũgima wa mwĩrĩ na hau nĩho Kamau anjĩraga kũu nĩkuo kũroria nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ Kamau uga ũhoro nĩgetha njoke na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩ gũkũ nginya matemo. Asante sana. Thank you very much. Asante.